Kezia wa Kariuki nĩarĩkĩtie gũtiga mafans na a Kenya na macambĩki ake na a Muthee Kiengei Pastor Ben mahotetwo mũno nĩ ciugo na post akorwo akĩrekereria tu Muthee Kiengei a day before his ordination ceremony. Mũthenya rũciũ arĩguo Muthee Kiengei atanyĩtwo gũkorwo akĩordainwo and becoming a bishop finally, na Kezia ategũtigwo na thutha ota aini na fellow Kikuyu celebrities arĩa makoretwo makĩyumĩria in the course of the week na gũkorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri cia mwanya mũno cia congratulate Muthee Kiengei ahead of his big day tomorrow. Onake nĩakorwo akĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ya mwanya mũno na akĩmiumagaria na mbica ĩmwe yao ya hau gatene agĩkĩonania rũgano rwao how they started, ona nginya agĩshare mbica ingĩ mena kairĩtu kao, a very unexpected post and photos iria ciatiga nginya aini onao matekũhota kũitha gĩkeno kĩao na ona nginya angĩ magĩkiuga they are at a loss for words. Atongoretio nĩ Karango Muraya ũrĩa wakorwo akĩhint atĩ Kezia will be there at JCM tomorrow. Finally Kezia nĩagakorwo agĩkinyia kanitha-inĩ wa JCM. Ici arĩ cio ciugo cia Kezia wa Kariuki kũrĩ Pastor Ben agĩkĩmwĩra Reverend Ben Guka wa Nairobi, Muthee Kiengei, your heart qualifies you to become a bishop. Mine is to wish you the very best in your next level. Our daughter and I wish you all the best in your new level. Wow. Na thutha ũcio of course in the comment section gwagĩakana mwaki, a Kenya na aini makĩhanyũka mũno kũruta mawoni mao na kũreact to what Kezia has just done, matongoretio nĩ Karango wa Muraya ũrĩa wakorwo akĩremwo kũitha gĩkeno gĩake magĩkiuga wow, I just love your humility and maturity Madam Career Woman, tupatane kesho JCM. Ona nginya Bote Njogu akiuga oh, alafu kuna ex wangu ni kuniombea mabaya tu. Ona nginya a women rep wa Murang'a County onake akiuga wishing him to succeed is wishing your daughter's father to succeed. Ona nginya Baby Top akiuga wow, I love this, congratulations, amongst many others arĩa othe matigo mahotetwo mũno nĩ ciugo ici cia na post ĩno ya Kezia tu Kiengei akĩmũ congratulate and wishing him all the best, na agĩkiuga her and her daughter are proud of him and wishing him all the best in his next level.